Twacokereria ngatho no guthii na mbere na kunyitanithia tuhukire riboti egie utetiru. Munini wa President Dagitari William Ruto erite arumiriria yake ati matikana korona wagagu kana mage kwiyumiria gukana muthura. Hihi mageciria ati kura ciake no cio kanona ahotana age gukanegerwo mathaga ma wathani. Munini wa President ugite ni agathikite mubango murumu wa kugitira kura ciake na gutire mundu ukurugama nake hari wikia wa kura na kura icio itikorira thi. Wairo wa Nyambura ni anatariri. Siri Murembe thabarĩ ya kũmatha kura makĩria ma milioni 2 cia gĩtarũ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri ĩhungurĩtie munini wa President Dagitari William Ruto ngoro-inĩ ya bũrũri wa Mulembe kaunti-inĩ cia Bungoma na Kakamega. Sasa mtu ila anashughulikia maisha yetu ni huyu William huyu. Na rafiki mzuri ni yule anajua kwako na wewe unajua kwake. Ukiuliza yule mzee mahali inaitwa Muhe atakwambia kumepambauka. Ukimuuliza mahali inaitwa Kimondo penye tumetoka atakwambia kumepambauka. Wakati wewe unakula fumbi na wananchi wa kawaida, yeye ako kwa hoteli na wazito wa pesa. Na watu wenye wanaajiri rais wa Jamhuri ya Kenya si matajiri peke yao. Hii ya mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. Nini mnaambia? Hakuna kitu watafanya. Munini wa President erite arumiriria yake matigathingithio ni muhuhu ati ona angikahotana kuri no hotekeku wa kura ciake ciywo no hotani wake urire thi kana ona angikahotana arege kunengererio mathaga ma wathani. Ati watazuia mimi nisitangazwe kama rais. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Muhe, mimi nauliza nyinyi watu wa Webuye, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona hivi? Nataka niwaambie Tinga amesimamishwa na William Ruto amesimama. Hiyo ndio tofauti. Na mimi wacha niongezee kidogo. Ule mtu amesimamishwa, watu wanaambirima wakimtafuta wakimuuliza kitu hata jibu hapo ataenda kuuliza ule mtu amemsimamisha. Hii watu wanaambirima wako namna gani ama namna gani? Kama kuna sheria ambayo tunatakana tutengeneze na yeye aweke sahihi, ni sheria ambayo inasema yeye akishindwa na William Ruto asikae kwa barabara, asilete maandamano, akubali kwamba ameshindwa na akwende nyumbani. Kama ni kufua samaki aende afue samaki, sababu kazi ni kazi. Thĩinĩ wa kĩrĩa kĩhana tarĩ igeria rĩa kũmunyũramĩria mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, munini wa President anyitĩrĩire atĩ harĩa atongoria arĩa maretha gĩturwa gĩa President nowe ũtaũkĩirwo wega nĩ mathĩna ma gĩtarũ gĩkĩ na kĩhonia arĩ nakĩo. Mnataka rais mfanyikazi ama mnataka rais mfalme? Mnataka rais mfanyikazi? Mnataka rais mfanyikazi? Hawa watu wanataka kututengenezea rais mfalme, ati mtu ya kuimbiwa na kuabudiwa na kupigiwa makofi. Sisi tunataka tuwaambie hatutakubali. Wewe mtu asikuuliza maswali mingi, you have the answers. Wewe mtu akikuuliza muambie Deputy President ako na sera, Khalwale ako na sera. Tunafuata nini? Sera. Mambo ya ukabila muwache. Munini wa President Dagitari William Ruto ambikite kambe ya thikũ 8 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kuonania ũritũ wake mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa 8. Gĩtarũ kĩngĩ Ruto anaikara ihinda iraya thabarĩ-inĩ ya kũmatha kura nĩ kĩa gatagatĩ kũrĩa mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru ambĩkire kambe ya thikũ 7 kĩrũmanĩrĩrio agĩtuĩkania kaunti cia bũrũri wa Gema kũmatha makĩria ma milioni 6 iria athathaũria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ nĩcio cigatuithania President wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru.
wa Nyambura. Gyoaro ni ripoti yo egi uteti toigire riu bunge-ini nene ya bururi. Bunge ya bururi ni tanyetwo gucokereria cikaro-ini cia mwanya cia thiko ithatu niguo kwarĩrĩria ndereti ya gucenjia watho wa ciama cia uteti. Cikaro cia mweri wa Dithemba iria cietĩtio itieteithĩrĩirie kũrĩkia ndereti ĩno kumana na ndũgamano gatagatĩ ka ambunge a mwaho wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga arĩa maramenyita mbaru na arĩa mataramienda arĩa nao nĩ a mwaho wa mũnini wa President William Ruto. All the members behind the speaker. Cikaro cia mwanya cia tariki 29 mweri muhituku ciihũrĩtwo nĩ icanjama cia mĩthemba ngũrani gatagatĩ ka ambunge arĩa maranyita mbaru mũnini wa President William Ruto na a mwaho wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ kwaga kũiguanĩra mendekithia ma gũcenjia watho wĩgiĩ ciama cia ũteti. Mbĩtĩka-inĩ ici iria ciacũngĩrĩirie ambunge amwe matigwo na nguraro. Mr. Speaker, I've been attacked in this house by the master of violence in this house, Mr. Speaker. Wara wao nĩ tũraũmenyire na nĩkĩo mũrona tũkĩrehe bunjo kũrĩa bunge na nĩkĩo mũrona tũkĩaria gĩthũngũ gĩothe kũrĩa bunge na nĩkĩo mũrona tũkĩgeria gwĩkĩra vikwazo cia gũte nginya mathaa twathiĩ kwaria tũkaria mathaa mothe magathira nigetha watho ũyũ ndũgatuĩke watho tũtigacokio kũrĩa twatũraga hĩndĩ ya Moi. Nĩcio ciacũngĩrĩirie mũbango wa bunge wage gũkinyanĩra kuona gatagatĩ ka icunjĩ 27 iria irehete ngahĩha no 7 tu ciarĩrĩirio. Move your amendment. No, I'm saying, no, Chair, I'm saying, Chair, we want fairness. I'm only asking for something very small. Since the 10th Parliament, members will use the register that is available, not on a paper. We know there are people, Chair, who want to tick for members who are not around, Chair. We know. Order. We know, Chair, people who are bribing people here with 100,000, Chair. We know. They lost 2013. They lost 2017. They lost the BBI. They lost the BBI. They will lose 2022. You can filibuster all you want. I know my voice is bad. You can filibuster all you want with my bad voice. We are going to be here to defeat each and every. Looking at the chaos that have happened in this house this afternoon, I am now directing that the house stands suspended for the next 15 minutes. Na rĩu speaker wa bunge nĩ atetie cikaro cia thikũ ithatu iria iratanywo gũteithĩrĩria ndereti ĩno gũkinyio mũthia na kumana na icanjama iria cieyumĩririe cikaro-inĩ ici imwe ciacio arĩ cia kũhĩngĩca mũbango wa gũkinyanĩria watho ũyũ. Speaker augĩte cikaro ici no igathiĩ na mbere nĩguo ndereti ya watho ũyũ ĩkinye mũthia. Watho ũcio ũngĩaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo ona ũngĩkahĩtũkio nĩ majority no ũgũithagio nĩ igoti tondũ igoti nĩ rĩũragia ciũria. Watho ũyũ nĩ wakĩirwo public participation. Watho ũyũ nĩ wa invite stakeholders moke maheane mawoni. Memorandums iria ciarehirwo nĩ wananchi nĩ ciarĩrĩirio na nĩ kwagĩire na ruling. Na ruling iyo yoigire atia ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthondeka gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrendekithia ngwatanĩro cia ũteti citambũrwo nĩ watho na ikandĩkithio mĩeri 6 mbere ya gĩthurano nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩtũmĩte ambunge mang'ethanĩre. Mwaho ũrĩa ũranyita mbaru mũnini wa president ũkiuga ũyũ nĩ mũbango wa kũhe mũtongoria wa ODM Raila Odinga makinya mbere kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president mweri wa kanana. We are trying to create political parties that have a certain ideology, that have a certain direction, and for us to be taken back to the dark days when parties sprang up without any ideology. Grifotra Inooro TV Jitego Gathoni wajihia. Thegio Gathoni nĩ riboti ĩkũgena kwa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui owekeneta Paul Maringa ugĩte mĩhang'o ya waki wa barabara ya kilomita 70 ĩrĩa ĩranyitithania taũni ya Nanyuki na Rumuruti nĩ gũkorwo ĩkĩanjĩrĩrio ica-inĩ ikuhĩ nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya ũthii mwena wa Laikipia ya ithũĩro. Maringa agĩthũrima barabara ĩno augĩte thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 3.3 nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno ya waki ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũkũria mwena ũcio ũrĩa ũkoragwo na nyanjara itiganĩte cia nyamũ cia gĩthaka. Maringa oho nĩ erĩte a Kenya atĩ mĩhang'o ya waki wa barabara nene ya kuma Keno kũgerera Sagana gũthiĩ nginya Marwa
ni gukorwo ikirekererio niguo ihinguro mweri-ini wa gatandatu mwaka turorete. From the periphery, from one side, that is Nanyuki, and the primary challenge that has caused that is the absence of this road. So we've had a lot of concern for this. We did survey this road 2 years ago. We visited it again last year and recognized its value, and we are here again today to confirm that even as we look for sufficient funds to upgrade this road fully to bitumen standards, it's a 70-kilometer road that will cost about 3.3 billion shillings. We really can't wait until then. We want to start doing it on a stage improvement basis so that we can now bring the same development and growth to this area. Itemine ria gwithema na mitine ya farafara iria cungagiririo ni mathina matiganite ma ngari. Riu urugamiriri wa ngari cia ukui wa muingi cia sako ya 2NK ni wambiririe mihango ya guthurima wagiriru wa ngari ciothe cia sako yo iria irerikana ni makiria ngari 800. Muikarigiti wa sako yo ikeneta James Kahero augite itua ria ritacukitio ni gukugitira athii ao na nginya makiria thutha wa mutino wa farafara uria wiriga kuhanika gwikuruhani matatu yao farafara-ini ya kuma Eldoret guthie mwena wa Webuye kuria andu 8 makuire. Kate Muthoni ni aratararia ndeto eno. Kiroko gya tariki 2 mweri uyu niguo mutino uyu wa farafara wahanikire mwena wa Msembe farafara-ini nene ya kuma Eldoret guthie Webuye kuria matatu ino ya sako ya 2NK ya guthire kirori kia rugamite farafara-ini na gucungiriria ikuo cia andu 8 gukirikana hari na mbeo andu 5 mari ya family imwe. Hari ngari itu mwerekire accident na accident yo ona ithuita arugamiriri a gikundi na ene ngari ti accident iratukenirie ni tondu kurio maundu maria igikite matari mega na twarikia kuona uguo tukauga kana ngari citu ni compliant kana iti compliant tutikwamba gwitikira ati ni compliant. Let us go to for test. Kumana na mutino uyu riu urugamiriri wa sako ya 2NK ni wambiriirie mihango ya guthurima wagiriru wa ngari ciothe cia sako iyo iria irerikana ni makiria ma 800 cia miena itiganite. Tugite ngari citu ciothe ni ko inspector ni tondu ni tukwenda ciothe tuone ni cia comply kana i compliant iria njega ikerwo ni njega ako hari tigairie kaundu igathie gathondekwo kana igikirwo kiria tari na uguo no wagiriru nigetha ngari icio ikoro igikuwa andu na andu mamenye ati marakuo ni ngari iria ciagiriire. Agitongoria mihango eno kaunti-ini ya Nyeri muikariri giti wa sako eno augite ni mihango igukorwo igitafanio kwa ihinda ria thiku 3 kaunti-ini itiganite. Ni tureka exercise eno guku Nyeri ni turekira kundu gugwitwo Naikuru tuwekira kundu gugwitwo Nairobi na kurio ngari irekira kone Thika na igiciekira kura Naikuru. Koguo ni exercise igukorwo igithie na mbere between today na rucio noke nigetha ngari citu ciothe tuone ni cia comply. Iguru ria ngari cia sako eno guthurimo na matereba othe ni magukorwo makiamukira githomo kia ihinda ria thiku 2 niguo kumateithiriria kugacirithia utungata wa sako-ini eno. Matereba namo ni turagia na mucemanio nao rucio noke nigetha tucemanie twirane wira tukuiga atia na nuri na giki nutari na giki akonduriri so what ni wagirire ukoro uri barabara cha although ni tuwe ndereba citu ciothe ni nini muno ingikwetari kindu no agakiria githirite riu icaikwe. Mihango eno igithia na mbere matereba no mathiete na mbere kurio makoro na ubashiriri na mathingata mawatho mothe ma farafara na kinyi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Na tugicokereria bodi ya kuhorana na unduire wa kuruithia atumia na airetu Kogwo mwena wa Nyahururu.